Gutire na South Africa mati rocket. Marutite ku. Rocket ya uthi kwa mweri. Ona tigona Africa na jawa Africa ri. Ti mabũrũri maingĩ. Yes. Tondu America ni mari. Acio ni mari. Ari akuria Cape Canaveral, Florida. Yes, that's where the space shuttle sitito take off. Hodo jito. She launchaga. Yes. The space shuttle launch. Yes. Yokondika na nio mari na mũthũngũ wa mbere kũrangithia nyarĩrĩ kũrĩa kwa mweri. Wetagwo Neil Armstrong. Yes. Riu no akiona acio nio mambirie uhoro. Ona gũtuĩka kũrĩa mabũrũri mamarigicĩrĩirie maugaga ĩyo yarĩ kĩrĩa yarĩ nyamũ ĩno mani yarĩ ekaga yetagwo atĩa atanoka njanjo yarĩ mĩciĩ nĩ ndogo. Maugaga atĩ gũtiakinyirwo atĩ nĩ andũ mabangirwo nĩ makĩmenyire gũthaka kakara tondũ mbere ndaya-rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ wathiĩ ũngiuga aca stage yaku nĩ ndĩmĩũĩ. Rĩu gũkũ space exploration Africa yes, Africa we have basic problems to deal with. Yes, we don't have luxury of going to the moon. We will first finish our affordable housing on Earth. Bomba yangu, and then we go to the moon. Although, you know, in the Western countries, in the US, they have the National Aeronautical Space Association, NASA. You get to call NASA. NASA guku ndi muungano wa siasa. Yes. Which is now defunct. It is defunct. Very defunct. Tondu NASA ri igitwara andu kwa mweri kuria guku yethagira andu iturua iria matonire. Yes. Muthoni arauga ni ana. Of course Russia they have. Russia they have a space exploration mission. I think even China, Japan, India mathiaga kwa mweri gwika atia. No, India no matubange na mabanga thone macio. Utikal barkar ya he. Churpet kari kata patani kwa mweri. Jokin pataya Jupiter. Kanu da Uranus. Ndĩreciria rĩu mabũrũri marĩa mena nyamũ icio rĩ. Yes. Is the world super economies. Iran ni mari. Iran. Magĩetha ke kwa mweri na mena maguta. Israeli acio no tũmetĩkĩrie tondũ nĩ magĩkuĩrĩirie Sayuni. We mũrũ wa mũndũ akĩriũkaga kũndũ kũu. Acio no tũmaerewe. Acio no tũmaerewe kĩrĩa maretha na kũu. Acio nĩ muoyo. Aranja nĩ marĩ. Okay, South Korea nĩ andũ rocket. No, kwĩ South na North. Nĩ Korea rĩ kwĩkoragwo haru. North nĩyo ya kĩrĩa ya Duma. North nĩyo ya Gĩthuamani. Nĩkuo gwako igioterwo. North nĩyo matatarie. South nĩ yarahũkĩte. South Korea gĩciringi nĩ njarahũku. Yes. North Korea ona challenge cia thitima twĩnacio gũkũ no marĩ. Acio ona last mairo matirĩ. Aca. Tara Muthoni kana Africa nĩ kũrĩ mũndũ ũyũ. No anga maybe an attempt by South Africa. Ndirona Africa andũ angĩ. Tondũ na Africa no tũtũme andũ kwa mweri. Makinya andũ macoke. Ndirona maybe. No. Ulisikia wapi wewe? Several African countries have rockets or have launched satellites with leaders including Egypt, South Africa, and Nigeria. Other countries with satellites for launch capabilities include Algeria, Morocco, Kenya. Ni satellite. Radio or space exploration. Kuna. Yes. No na satellite iria twina cio ri ticitu. Ni cia gukombora, ni cia kweo. Na nikio matuthimagira riera menda. Kuri. Na rĩu nĩ atũngĩtũma ũguo na rocket. Alikuwa ungetuma ateti tuliweza kuenda huko.
Na wacha niwaambie huko kuna mambo makubwa. Huko hakuna corruption. Kato hapa tu generate thitima yako igana demand cia bururi. You know, I don't know, the cost of a space exploration mission ya US. Nigetha umenye kiria kigitumwo na turemu. Cost of a space, the moon. Yes. Ito ni shila unchaga na igathi. Should be billions of dollars. Yes. Well, billions of dollars, yeah. Shall we pay capitation or take people to the moon? Capitation hiyo turarenga. We have a very basic challenges tubathie kwamba kundiru nacio. Tutaneciria guthie kwa mweri. Yes. It is how many? Cost $2 billion. Yes. Tukiaria horo wa $1 billion turaria horo wa kindu billion ni taigana ria 40 mbia cia Kenya. 135 billion in 2024. $135 billion. Hiyo hatuwezi. Aikozo tutie tuaja nginya kasugu kamwe ka maguta gamia wanu ri. Kare tuajiene ni toi. Maguta ni menjirwo. Kiria tutari twambia ni kumanyua. Maguta kwenja ni menjirwo. No ithuĩ tutirĩ twanjia kũmanyua. Ũhoro wa ngamia wani taki ũigua arigwa akĩrĩ. Nĩ ũgũikara ngongĩka ũigua. Tondũ ndĩreciria enji mambire gũkĩheo rũtha. O enji makĩrwo mwĩrĩ hei. Mambe merĩhe. Tondũ gũkũ tũtikĩrĩ ũrĩa tũtariĩ rĩ. Rugai mũrĩe. Haria makanyotokera ri matutigire kiu kingi ago ni wakorwo gutigarite kindu aya no ningi ona tungeja maguta ri tureja maguta tuthamberie ku tutie na kiria. We closed down the refinery at Mombasa. Changamwe. Yes, we did. Hey, miaka igana mithiru. So na tungeja maguta tureja maguta tuthamberie ku Netu wacha tutume na kuu mathambio marehwo me muosho mmoja. It doesn't make sense. Na unajua hiyo kuipeleka ioshwe, sisi pia wananchi tutaoshwa. Ikaguraga Africa was designed to fail. Kato kideria me ayo kwa mweri ne tugathie riri. In the next life. Eva ikubire mwe fote. Ragithia nyare ni twacoka kivingoti. Tuike mahuri.